Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia wikinaĩ matũra-inĩ ma Kĩrati na Menengai na kwa Mũrogi na Ikuru ya irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩu aikari nĩ mahoete magacĩrithirio ũgitĩri kuona maraikara na ciagago. Matongoretio nĩ Peter Tena na ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ, augĩte ikundi cia ekinaĩ nĩ ikoretwo ikinyamaria aikari a matũra maya na njĩra nene na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. County Commissioner pamoja na regional coordinator na regional commandant na wale wengine waweze kufika katika sehemu za Kiratina na pia Murogi. This thing must be behind us. Mambo ya madawa ya kulevya inamaliza watoto wetu. Pahali panaitwa Murogi hapa Freria na Kiratina, watoto wanaishi na mavisu mikononi kudunga watu usiku. Tena augĩte maabitha borithi mwena ũcio nĩ makoretwo na thiriti na ikundi cia wĩkinaĩ na ũguo na mũingĩ waikia mateta na arĩa maratabania ciĩko icio gũikio ngono gũtirĩ ikinya rĩa kĩwatho maratacũkĩrio. Mbeũ njĩthĩ a kuma mĩaka 15 nginyagia 30 nĩo kaingĩ mareingĩrania na ikundi ici na kunyamaria mũingĩ. Wizi wa nguo, wizi ya ng'ombe na busi imezidi tena huko. Ningeomba vile iangaliwe sana, sababu hiyo si kitu inaweza kuachiwa chief mwenyewe haesi. Inatakikana patrol na inatakikana hii mambo ya nyumba 10 irudishwe. Security agents tusaidiwe once and for all. Wale watu wanachukua pesa huko za madawa za mihadarati Murogi na Kiratina wanastahili to be brought into book. Kwĩrĩkanĩte ekinaĩ aya maratabania ũici na ikundi na o gĩkundi gĩkĩgaĩrwo mwena wakĩo, rĩu aikari makĩorota macibũ hamwe na maabitha borithi nĩ kũrekereria ciĩko icio gũthiĩ na mbere. Hata walimu watusaidie kabisa wakijua hasa wale vijana wanahusika, kwa sababu complaint inaletwa paka huku. Hata hawa wasinyamaze. Regina Kuria akiuga ekinaĩ acio mambaga gũthiũrũrũka nyũmba cia andũ mbere ya matabanĩtie ũici ona wa gũbunja manyũmba. Kuna shida ya insecurity hasa jioni. Sana hata vijana wa shule wa secondary school wanajiuga wenyewe kwa wenyewe. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.